Ngarara no haha ndoka tuhomuke thiini wa gaturu ka wonjoria tuko tukiruga maundu matiganite megie biashara yaku no kamwira ngwirite kire ndira twariririe ndira unjire uhana atia biashara iragutwarithia atia wi mwena uriku uratwirorera ugikate kana ni woinukire na tukwaraniria kwetukira Facebook Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa Wahua Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na baitu ihauthi wa gicisho giaku umothe tukiambiriria wiki ni tugaga ati hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini na uguo hinya uria tukwambiriria naguo vibe ira tukwambiriria nayo mentality muno makiri ni ngwiraga uhoro haha kiricitu uria wacie set ni kuru wacie set biashara ikoretwe ready to na clients matiroka mama on a Saturday runo rurembo rugakorwo kina no rira wera hakiri ciaku maundu ni mekwagira biashara ino ni kugurwo ni nguthukuma ni nguthondeka faida wiki igethira igathira urio mundu mukenu na mundu wina kindu muhuko-ini wake muthenya wa umuthe kwenda twaria horo wegie ng'undu na muno makiria horo wegie uguri wa migunda na kaingĩ rĩrĩa twanathiĩ tugathũkũma na tukauga nĩ tũgũbatara kũgũra kamũgũnda handũ no tondũ tũtirĩ na ũmenyo tondu twiragwo andu Ngai moraga ni ndu wa kwaga ũmenyo rimwe tukaga kumenya niki tubatie kurora kamwe uthiete ukona mugunda ri kamwira uoete mbeca ciaku gathio kari hamo thini wa mugunda ucio ri niki na ki ubatie kurora na nikio thini wa studio twina Mr. Orione Mwangi na nibo gukorwa gituteithiria ni mutaramu ukorete thini wa industry no ya wendia wa migunda na korwa gitutariria ikinya gwa ikinya niki tufate gukorwo tukirora title ugathi ugakora ati he handu wagurire kea ugaikara miaka iri thutha ucio igoti rikauga ati mugunda ucio ti waku na ni gubatara guthama na wana morio we niraga eno title na nini ndarehire mugunda tukarigwo niki kirare kiria kingi na ureke Mr. Mwangi akorwa gituteithia thini wa maundu macio mothe Mr. Mwangi karibu sana. Ohana atia? Niĩ ndĩ mwega mũno. Alright. Hoi no ũmũthĩ. Okay. Na ndĩgana nĩ ngũhũmũka. Yes. Na arori othe a Kameme TV. Harĩa hothe marĩ. Good. Ngwamba nguhe kanya gaka. Nĩguo. Wambe urore kamera tu utugeithie. Hama rĩtwa njĩtagwo Orione Mwangi. Otũigumaigua ndeto. Andũ nĩ manjũĩ na marĩtwa maingĩ. Yes. Kũrĩ andũ manjũĩ ndagĩtarĩ, kũrĩ angĩ tũcemanaga no rĩngĩ tukihunjia uhoro wa Ngai. Okay. Na angĩ makĩnjũĩ thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ. Yes. Na ngĩrĩ mũthuri andoka na mũtumia nĩ ndĩramwona handũ. Ndamwona. Na twana tũingĩ ndĩ mũrathime. Okay. Na aciari o kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Mũgoiri. Alright. Ndikano Mũgoiri ĩkoragwo mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kenya. No nĩ kuga nyumĩte Mũrang'a. Na Mũrang'a na Wonjoria. Ni ũndũ tukoragwo tũkuĩte na njĩra nditũ mũno. Yes. Atĩ ona ndĩ ndagĩtarĩ nĩ ngoragwo ũhoro-inĩ wake wa kwonjoria. Okay. Na koguo ngoretwo thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ng'ũndũ kwa mĩaka mĩingĩ. Okay. Mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ndagĩtarĩ wa gũthoma kana ndagĩtarĩ wa cindano? Rĩu wako ũkoragwo wa meciria. Okay. Rĩu tũikara haha thĩ ũguo twakĩra mwena ũcio tũkanjia gũthũrima meciria mũndũ ũcio arambia ũguo nĩkĩ koragĩthiĩ ũguo nĩkĩ arahĩngĩcana nĩkĩ akĩgũrũka nĩkĩ angĩteithia atĩa na nĩ gĩkoragwo na kinya thibitarĩ na gũkũ Thĩka ya rehabilitation. Alright. Rĩu mwena ũcio ngoragwo ndĩ CEO mwena ũcio na mũndũ ũngĩ naguo mĩgũnda ĩtagwo Oregon Properties ona ngoragwo ndĩ CEO. Alright. Thank you. Na wĩ mũndũ wa bata mahinda ta marona mũndũ rarĩria ũhoro wa meciria nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ twĩ mahinda-inĩ maritũ wathiĩ ũguo ũtekũmenya wakora hakiri nĩ irũgire. Njugaga mĩigana nĩ kũbiatuka nĩguo njugaga atĩ mũndũ thiaga gabiatuka ndĩkana nĩ fuse ĩkahũra kĩongo no tũgĩtaragĩria rĩu mũrĩmi ũyũ aingĩraga atĩa gũgĩthiaga atĩa na andũ aingĩ nĩ mathiĩte magabiatuka nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Ĩno mĩgũnda nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ meyũrage. That is true. Magatemangana magathiĩ mathibitarĩ mena depression. Yes. Angĩ makĩnyitwo nĩ ma pressure. Tarĩu thikũ andũ mena macira magoti-inĩ matikomaga matirĩaga ona angĩ nĩ matiganĩra na atumia ao. Nona maũndũ nĩ ũndũ wa kiugo ũgakora brother na brother nĩ onaganĩra nĩ ũndũ wa kiugo mũgũnda na nĩkĩo rwa nĩ njiguaga ndĩ na mũrigo mũnene mũno Ngai akĩhe mũrigo ndikuona nĩ ndeheire tondũ nĩ kuona ndonire kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩa andũ back in 2018 na kũu nĩkuo ndanjĩrĩirie ngĩona andũ mena kĩrĩro kĩingĩ mũno na nĩ maiyũrwo mĩgũnda mũno. Niĩ njikarĩte ũguo ngĩigua ũndũ ũcio wanyingĩra ngoro-inĩ ngiuga kitangi no ndigiuga nĩ ngiuga ngĩigua thauti ĩyo ĩkĩnjĩra thiĩ wanjĩrĩrie ũndũ ũcio
niguo gutikana korwo mundu ungi ukarira uria ukagera kambuni-ini yaku. Okay. Koguo riu ona tukiendagia maundu mothe ndirikanaga kaundu kariko Kau. ati ndikanareka mundu arire ni undu wa mugunda. Okay. Na meke yothe tukorwo tukiendia migunda gutiri mundu urakorwo ati akirira kana uigwe turukana twa marimu kana ciria cigikuruka ni tondu nyirete kindu gitagwo transparency iyo theri wa maundu-ini mothe tondu migunda ndirete utheri muingi muno na ndirete kindu gitagwo trust kana kwihokeka ati no hihokera mbia cia mundu ati kuma ona mugunda kana muigua muthiania nake uguo one taito yake na rigia kona taito yake ahote guthi wika search one taito ino ni yake na gutiri mundu wa kumwira atiriri ati handi tugure turatatu ati mugondo tu waku ati mutumia ni araregire tondu maundu macio maundu makorwo makiobaruku muno ni kirumi ndukendio nyingi ni kore na kirumi na ni kindu tumataririe umuthi atiriri process cia kugura mugunda ikorwo hiena ati na ngwiciria ni ngukorwo ngiohithania muno tondu maundu maria ngorwo ngitariria process ni mo makoragwo me watho wa miguriro yake wa migunda nigetha mundu akenda kugura mugunda akamenyaga ati ndagura ate na gagikena muno tondu ni kuri kinya kiama gigitagwo kia resa na tukorwo twi member kuu korwo andu matari ma understand wega wa kiama kiu no nigiteithagia ni undu wa rira tugakorwo twina standard na tu professionals a lot of us are professionals tondu ko twina standard gutigirira atiri undu ucio niko ina high degree of professionalism a lot of integrity na trust yeho na accountability tondu ici ni mbia cia mundu aturaga thukumaga ni akunengere ndugikiria kana sikiurire nima nena ciana thukuru that is true na maundu ni maingi na tikora andu marore by the way ma pressure kana marore mirimu ya ngoro ai tondu ati mugunda ni yiro ati ru ni kionja na ningi ni ukurire ni ukinye na retirement ni ugurira ati ru thonga na miaka 60 kana ringi wenderio mugunda kiharo gia thukuru nona kana ukenderio mugunda wa thoko kana ukenderio mugunda wa thibitari kana ona kuri andu magurite kwa Jesse mwandiko tugana tu thina wa bururi andu magathithimurwo mukero mugunda wake wa thirikari wale wa Jesse wale wake wale na mugaikionja tondu watho wa migunda ugite ati gutiratambũrĩkana kana wina title deed title deed yo no ithutike nullified kana ikanjwo ni igoti ona winayo haya riu haria ngwenda twambĩrĩrie nĩ rĩrĩ na nĩ njũĩ tũkĩaria ndeto ici tũtiraria ndeto itarĩ ho nĩ maũndũ mekuo amwe maratwĩrorera meciria mao matirĩ sawa ona angĩ marĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa pressure mama no ndawa maranyua cia pressure arikania gwikionja makanire marĩa andũ erĩ yes that's it reke twambĩrĩrie rĩrĩ he mũndũ ũtarĩ wa mũgũra mũgũnda ati niĩ nĩ ndeciria nĩ ngũbatara gũthiĩ kũgũra mũgũnda rita rĩakwa rĩa mbere nĩkĩ nakĩ batiĩ kũrora nĩkĩ batiĩ kũmenya great thĩinĩ wa ruga ya gĩthũngũ tũmĩtaga due diligence na nĩ njĩraga mũndũ ndũkanaute ciringi yaku utambĩte kũria ciũria cia mũgũnda ũrĩkũ utambĩte gũ clarify na nyendete mũno andũ arĩa moragia ciũria tondũ ngĩria ciũria ndũngĩhĩngĩcwo mũno na njuge kĩndũ kĩa mbere no mũhaka ũgũre mũgũnda kuma gwĩ kambuni registered na thirikari that's the first thing hau nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ndara-operate thĩinĩ wa tĩri-inĩ wa Kenya kana gũkũ Kenya illegally koguo ena marũa ma thirikari kana certificate kwa atĩ nĩ de-registered gukorwo ati no njĩtĩkĩrio gũ transact ũhoro wa mĩgũnda that's the first thing na nĩkĩo ũngĩthika nĩ wega nĩ gĩtwĩraga andũ ũke kambuni-inĩ ũke ofici wĩrorere kuu ofici maũndũ marĩa mekuo nĩ ũkuona license nĩ ũkuona kinya cia kanjũ ta rĩu tũkoragwo mwena wa Kiambu koguo nĩ ũkora kinya county council matũnengete kĩ license koguo nĩ tũratuĩka recognized by law we registered kĩndũ gĩa kerĩ ũngĩenda kũgũra mũgũnda nĩ tũkũmwĩta reke ndimwĩte John John nĩarenda kũgũra mũgũnda ndarĩ agũra mũgũnda rĩngĩ kĩndũ kĩa mbere ndaiga nĩ kwamba gwĩka atĩa gũthi kũrĩa ofici kana ũtũme mũndũ tũkũrĩ andũ a diaspora ana customer nĩ maranjigua me diaspora ingĩ mũno US Gulf kũu Germany UK nĩ njĩra marathikĩrĩria tondũ nĩ ngũmerĩte wambe tũma mũndũ wanyu athiĩ akĩke atĩa aclarify kana caria mũndũ ũngĩ ũĩ kũndũ kũrĩkũ abaurio ciũria kũndũ kũu nĩ kuo mekuo kana matirĩ kuo kĩndũ gĩa kerĩ no mũhaka wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo search ũkĩgũra mũgũnda ũcio title deed nĩ very important nigetha weka search search na ndĩkagwo rĩu search mũndũ athiaga agatũma kwa wakiri wakiri gathiaga search ĩyo neka search nĩ kuma tondũ nĩ ya register ya mĩgũnda office ya mĩgũnda na nĩgũkwĩra atĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa ũkara nĩ wa kambuni ĩrĩkũ koguo aiko mũgũnda ũyũ wetagwo nĩ tiga mũgũnda wetagwo wa Njoroge
ukora mugunda ucio wandikitwo Wambui ura na maguru iyo ni red flag ya mbere tondu marito marega atia matiratwarana namba ya kibande ni ciaregana ni ciaregana onacio kana ringi uthiku ucaria mugunda ucio wire ucaci ni utiramiona ura na maguru tikuoya mbeca ukanengera mundu kamwira njariria aca hau ni andu mahitagia ukau ni kaundu ka mbere search no makaongeka warike search hena maundu mangi andu matigagirira na nigero kumatariria hena kindu gitagwo riri history ya mugunda ucio na history ya mugunda ucio kumenya atia history ni maundu maingi muno ni kuri history itagwo green card ikoragwo thirikari ati mugunda uyu we ungiakinya moko-ini wa mundu ucio wanyenderia kana kambuni ino wari moko-ini mau nao ni ta ngari tha ici ingigura ngari yaku ni ngwirwo ikoretwo na ndugu na thiini wa Kenya ona kuria umire ni ngwirwo na andu igana the same thing ni gukona record yake ya migunda na thiku ici ni kwara improve muno na thengi ni undu wa kuthirikari ithondekete gathondeka Ardhi Sasa platform mundu guthii kahota gucaria wamenya history ya mugunda ndikumenya mugunda uyu mire kurengania ugithi kuri uyu ugiwa kuri uyu koguo ni ukorwo ndi mundu wake wa kana wa keri uguo that's very very important na riu iyo nayo wakiri waku uthiaga aka file kwa migunda that particular application na gakiheo itikaraga muno na itire goro by the way uikopi ona mugunda wa 100,000 ungihuthira mbao na 10,000 kana 5,000 ndutete mbeca tondu wegiria maithori kuri otene na werigiriria mutino undu ungi naguo thiku kinya mugunda ucio thie ground taru ithu turanaga every Wednesday ground na ni free riu njuragia mundu wagiaga gukarikira ni free una ni free tukuoe tugutware na tugucokie niguo turakorete ni plot number K neno kia ni kio giki neno niyo mutation ne nyamu itagwo mutation to niyo yagaire mugunda uriku koguo ni ukuona plot number ugo ciekirito either ni number 1 kana ria ciekirito taito-ini haria taito orgo taito yandikitwo namba iyo kwina mutation ira match K iyo to niyo ya turire mugunda uriku mugunda uyu riu wathikia riu kuona mugunda ucio physically mundu ni endaga kinya ukenda kumenya atiriri itura riri ni ririku soka kungihota gucoka ni ngenaga ni ndarathi kinya ngoria mundu ati karike wandire akanjira ndare kinya kwa DCI ti mundu mwe ati twari kwa DCI kinya ni ani guthuthuria ni integrity yako ndeta Mwangi ngamoria ugeka uguo nani ukinjuika njira ihi ni undu wa migu athira ki advice uguo ni mundu gakimura ni wega muno tondu wa riri mundu guthikagira hu ni amenya Mwangi ki ni mundu hiana atia na rakendia ki na riu handu mathi matagagira muno ona ku ni kuri cibitura riu muri horo wa mugunda uriku ringana tariro macira ma mugunda ucio ringi kwina ka dispute karathi na mbere haria kana ringi ona aya metagwo ICC makorwo mwihoro wa mugunda ugikorwo na getagwo kaheno kana gatigio thikwa ICC kana tokwa Assistant County Commissioners ni macurika muno no wa migunda thiku moria muri atiri mugunda uyu ni muwi oria mundu waku neighbor kwina neighbors meko ni ona ringi thikugura mugunda ni itanaira customer ni ndimeraga muthikabe konegera kindu ikara ina mbeca nyembe ndikie maundu ki mothe tondu ni ngigwa mundu ucio ti mutheru na ndigithira kwendia no ikare tondu mbeca itire na bata ta integrity yako na kumenyera indo cia mundu uriku invest mundu enda kugura mugunda uyu riu ni gukire maundu maingi muno makoragwo hau thiini ni kuri kinya ni uthi kwa migunda kinya ugure mafu na mafu ndiri goro uguthi kwa wetagwo kwa safe utware na mbere urugu ndenda mafu yake rigiina ukone ngoro mugunda ucio na migunda yothe kurigiceirie na hau ni wamenyaga atiriri mugunda uyu wari wa thirikari mugunda uyu wari wa community to ni kuri act itagwo radius koguo ino ni utarageria kiga mugunda uyu wake haya na kindu gitagwo mugunda wa thirikari ni kuri kundu itariirie kiga mugunda uyu wari wa thukuru thibitari wari wa gwakwo kindu kingi stadium na maundu ma muthemba ta ucio na thoko na gukira andu marikorwo ni thina munene muno bururi-ini witu tondu mandiirio kinya barabara yes ukora mundu etia barabara okay well
thaa ici nĩtũrathomithia andũ mũno gũkĩra tene tondũ tene mathĩna marĩa twĩnamo ma tene nĩ atĩ andũ matiũĩ process matiataragĩrio na matioragio no tene tũra mũndũ atĩ nĩ wega ũkarũmĩrĩra maũndũ macio mabuku nĩ gũgũtarĩria maũndũ macio nĩ ũkũhota kũmenya yarĩ mũgũnda ũyũ warĩ wakĩ ũndũ ũngĩ naguo hena mũgũnda wĩtagwo matrimonial na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa act ĩyo he kĩndũ gĩtagwo matrimonial act na thĩinĩ wa matrimonial nĩ gĩa atĩrĩrĩ kwĩ mũgũnda ũtangĩendia wa family na ĩkorwo nĩ ũkwendio no mwaka gũkorwo mũndũ othe wa family nĩ participate thĩinĩ wa process-inĩ ĩyo ya kwendia koguo ndũngĩthiĩ wenderio mũgũnda wa mbarĩ ya ng'ania tuge mbarĩ ya kanyi ũkĩenderio mũgũnda wa mbarĩ ya atĩ ũkĩenderio atĩ gũtuĩke atĩ mũtumia ndorĩtio ciana itiorĩtio athuri nĩguo mekaga tene na athuri Harũni twamũgeithie tondũ nagĩrĩo mũthuri athuri nĩguo mekaga tene gwakora rĩngĩ nĩ kũthire mũndũ tũgĩire harĩa ũguo kana ũkĩigua mũgũnda nĩ wendirio tondũ mahĩtania na ciana kana rĩngĩ wakora rĩngĩ mũthuri nĩ akĩgũire ũgakora arĩa nĩ watuĩka njũhĩga arĩa angĩ nĩ mecembia ndanakora kinya andũ aingĩ marĩkio na kuma thibitarĩ-inĩ atĩ nĩ magũrũkire nĩguo kamũgũnda gekwo atĩa ĩni kendio ũgatuĩka atĩ mũndũ araugĩria kĩongo rĩu nĩ ũndũ wa rĩu watho nĩ ũgitĩire andũ acio othe a family na nĩkĩo ta rĩu niĩ ngĩcaria mũgũnda no mũhaka njũrie atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ mũthuri ũyũ na atumia igana na ciana nĩ moĩ meko wĩiga nĩ akuĩte hena kĩndũ gĩtagwo Succession Act meko maratathi macio kuonania atĩ nĩ mũhurũku mũndũ ũcio nĩ ahurũkire nĩ athiangire mbere itũ rĩu tũkakĩrora maũndũ marĩkũ macio kwĩna kĩndũ gĩtagwo Environmental Act tondũ kwĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩ protected wahota gwĩkora mũndũ akĩendia irio kwa nyamũ mũtũthomeire mohoro mũgatwĩra handũ na handũ atĩ andũ maikaraga kwa nyamũ magatuĩka nĩ magũtitimũrwo na kĩ korwo no makĩte njũĩ-inĩ kũndũ gĩtagwo riparian ĩna kũndũ kũrigĩrĩirio gũkerwo kũu gũtingĩakwo na by the way reke ngwĩre nĩ andũ mathiaga makũgitĩrwo tondũ andũ arĩa mathiĩte kũhukũria makomeirwo nĩ nyũmba na flood tondũ niĩ ngoragwo ndĩ first responder wa trauma no tuthiaga kwĩrwo nĩ kũgĩrĩra gũkũ nyũmba nĩ cigũire andũ makĩrwo nĩ maĩ mũrathiĩ kũgucia andũ kũu ndaka-inĩ ũkũrigwo mũndũ ũyũ rĩu maĩ na rĩkorwo nĩ agĩthikĩrĩirie tu atige kũgũra handũ ta nĩ kũgitĩrwo agitagĩrwo no rĩu kwĩ mĩgũnda ĩgitĩrwo na environment ũndagũ nĩkorwo ũkĩhutio rĩu ũkĩgũra mũgũnda ũngĩthiĩ kinyũkĩtie makinya macio mothe no ũhote kinya gũcaria history ucoke ground ũria andũ ciũria arĩa mekũrĩa na magũkĩra mũgũnda ũyũ warĩ wa ng'ania mũgũnda ũyũ ũhiana atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũtheru mũgũnda ũyũ ti mũtheru na gũtariĩ atĩa na nĩ kũrĩ kinya mĩhaka nĩ kũrĩ watho ũgitĩte kinya ũhoro wake wa mĩhaka no ũkore mũgũnda waku ũthongithĩtio ũgaikĩrio mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgakorwo wagũrire kwa neighbor rĩu uiguage atĩ taiti ũrĩa wĩnayo anga mũcenjanagia nganau. And those are the things people should be able to avoid. Ĩgũkoragwo atĩ taito yaku mũganĩte na mũndũ ũngĩ kana wathire kũgũra gwakania nake mwena ũrĩa kana mũgũranĩirwo mũrĩ tondũ mũtiamenyaga. Ta rĩu kĩ mũgũnda ũyũ mũndũ aikwĩra atĩrĩ na tene nĩguo andũ makĩgũraga. Nĩ ũrona harĩa gwa wa Kamau. Harĩa gwa kamũkondo-inĩ karĩa ũguo nĩho mũgũnda witũ wĩkĩte atĩa. Rĩu gũthiaga ũguo, you need to engage as a fair. Okay. Na nĩ nyendete andũ arĩa mũno meka manjiraga Mwangi tukana Safia ĩngamwĩra ũkai nĩ sawa ũkai mũgũithie kanyamũ karĩa ga gũthima magoka magathima makaiga mũgũnda ũcio nĩ mũtheru o ũguo mũkwĩrĩtwo gatathi-inĩ atĩ nĩguo saizi nĩguo ũhiana kĩ kinya ground. Rĩu wamenya maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ process yĩtagwo legal agreement. Mũgũnda ndũgũranagwo ta kĩrĩa ta kaimati kana itumbĩ rĩa barabara tene graria asa nĩ kũrĩ agreement andũ mandekanagĩrĩra we wendia kambuni ũcio wenderio na hau nĩho twĩkĩraga ndĩtĩro ciaku cio tũgekĩra marĩtwa maku mũgũnda ũcio nĩ ũrĩkũ woni size ĩrĩkũ mwena ũrĩkũ namba cigana kwanyu nĩ kũ maũndũ macio makaiyũrio hau ũgacoka ũkorwo kwĩna ũndũ ciĩtagwo clauses thĩinĩ wa agreement wothe ũkora mũndũ na ka agreement ga gabĩnji kamwe we nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩhũmũka tondũ agreement is a big document tondũ ikoragwo na clause nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo mũngĩkorwo na mathĩna ma dispute ũhoro wa mĩrĩhĩre wagwo nĩ kũrĩha atĩa watho ugĩte mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha na mĩrĩ igana
no uria economy uria gikarite na hapa na pale ugakora ringi ithu ni twatuika a little bit flexible but still on agreement or still on agreement twandikare tukaiga twakunengera kihinda kiriko na mundu agitia kihinda kiu akiheto riu ugakora riu agreement yandiko mundu akiriha ukiriha niwe gukaheagwo rithiti na tikari rithiti ka buceri takagikeregetwo korwo na handu njui na haha uguo andu maragurite goikorwo na ukayuha muno tondu andu manengagirwo ungiriha atia mirioni 5 na rithiti ya buceri ati cancel ati not possible ona ibuku ria bookshop na haha tungigithii na haha kianda ukiandikirwo kandikitwo bookshop iriku na kandikwo wega rithiti yo ni very important tondu niyo evidence ya mirihire yaku harafu hena maundu mangi makorwo magibatarikana warikia kugura mugunda waku na haria hakinya ni kugura mugunda he maundu metagwo processing ni kuri kindu gitagwo board njiraga mundu is good to participate kungihoteka participate kinya uhoro-ini wa board mathi mara magucaina we uka in person kungihoteka sine marthi macio mothe mbere ya okiri ti office na ndenda kuga tondu bare one of the passion ya ndaire thina wa migunda ni tondu ona yenda thigithito ruo rwakwa ni rwandoire onawe ndari muthigithe ndari muthigithe ona thaa ici na ni miaka mingi you're talking about 2014 2015 ngithigithirwo na kuu ndathigithirwo na kuu tukenengerwo nyamu yetagwo certificate reke ngwire ona thaa ici no ndiratuha ona thaa ici tete ndiriuma no turathindikana na ni tena muno itendanjia kambuni ruo ruu ngirugerera ngimenya we ni guthuku tondu atene na andu a Murang'a ni maranjigua andu a Murang'a na Nyeri na Nyahururu naku tondu tene ababa na aguka macokanagiria tubesa na mari athuri very sharp mari athuri ogi macokanagiria mbeca moka makagura huruma makagura bakasi kundu witu kwa gamba kuria twatea ukigwa andu agithunguri ni magura kundu andu aku ni magura migunda ino minene ya ona ingi wanaigua kada mona tangatha na mugakiuga uria kuhiuhire migunda ino minene na thuri cio mari gano twari mari na trust no ru thutha-ini ni kwagire njuhiga ya migunda iriko migunda ino riu urothi wihuthirie mugunda ucio tambithika due diligence ona ni uguthirira kuga gatagati-ini waku wa maundu-ini macio na nikio turagire kugitira ki andu aya itu hindi iyo andu makigura migunda iyo maguraga na kanyamu getagwo trust ukanengerwo certificate ino kathi gatigirwo wega gatigirwo uyu andu mendanagiria kinya mundu wa gatatu matari mathikinya kwa migunda ugwati munene muno na mundu othe urahina certificate I really discourage na ndirigogo ndi thina wa mathai na gwetigari munene muno tondu wa riri ti guthukiria mundu no certificate iyo ni maithori na metha ici kuri onayo irendio bado na certificate ni ugwati munene muno ni ugwati munene tondu certificate is not recognizable before ndokithina igoti it is not no atea certificate ni yakuma kwa migunda ucio no ngikunengeraga either kunengere lease migunda ya miaka na 9 kana rigi kuringana na watho waku tondu county onao makiro na mawatho ma migunda kana unengero title deed migunda ya freehold tondu kwi migunda maita maigana ni kuri freehold na ni kuri no ya leasehold yu ya leasehold no ni ya mata taru uko Nairobi uko ndungithi wanderio mugunda ati title ati atene na tene utaru no vingire ngero title ni kwenda kumirora wega muno tondu wari ni kwacenjirie muno igituika riu niki uhoro wa lease riu ni undu oguo ni kubataire muno certificate mundu avoid na warikia kuriha mbeca ciaku participate thini wa uhoro-ini wa guthii board na ki na kadhalika na timeline na maundu macio metagwo ma transfer na no mwaka waitio kibande giaku no mwaka waitio passport ciaku according to iria urenda kurutirwo no mwaka waitio KRA yaku no coke thutha hanini niki kingituma mako makiheana certificate ino yet it is not recognizable ni watho riu kau kahira tari kenya mwithe tugetaga expose no reka ndigataririe hanini kuringana na umenyo wakwa wa migunda na tondu nani ona thaici hena andu teri uguo makenjikarire biu miaka mingi tuturaga tuhitanaga nao tari tuturu uguo na ki ni tondu mundu uria athire akenderio mugunda akiaga ringi kurikiria mundu uria mbeca na kiuria mwena mugunda akiuga ndakugaru that is one reason kirakugarura
rĩu mũgũnda ũtũrĩte na ũrĩa wendirie na rĩtokora nĩ akuire anyita na kĩu nĩ gĩtũmi rĩu gĩa kerĩ mũndũ nĩ akua na mũndũ ũyũ matiarĩkanĩte na mũndũ ũyũ wagũra na andũ nĩ magũrire na succession ndiĩkĩrĩirwo ya mũgũnda ũrĩkũ ũcio na mũndũ ĩkĩ eirima rĩngĩ andũ arĩa mũgũthiĩ gũkora kũrĩa mamwĩra ĩhĩ ona tũtiendetie rĩu kwanja nĩ nduma nene mũno tũtierirwo tũtiarĩ involved na gũtirĩ maandĩko twĩ namo mwendirie na word of mouth twabe tũhũmũke reke tũhũmũke tondũ ndahũanga nĩ haritũ hena mũndũ rĩga lakini ukuvia tu wewe rĩu ndietĩkĩrire nĩkĩo ndĩrenda kũmathondeka Nari wa Kameme TV ndĩracihandĩte wega thinashara ĩhĩtũkĩte ndagĩka 27 twambe tũikĩrie tũgĩcokereria na tũgĩthiĩ na mbere na nderetu na Mr. Mwangi athiĩ na mbere na gũtũtarĩria nĩkĩ na kĩ tũbatiĩ kũmenya kamũira tũgũrĩte mũgũnda. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio mũreri wa Kameme TV nĩ twacokereria thiĩ na mbere na gũtũmĩra kĩũria ũngĩkorwo nakĩo kĩgemaine na mĩgũnda. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa wahũa karĩithi kana mwena wa WhatsApp namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Twĩna Mr. Mwangi. Mr. Mwangi nĩ ũkoretwo watũhutiria na watwĩra he hĩndĩ igoti rĩngĩkanja taito, ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda biũ clean no kĩheo taito, no nĩ gwakinya handũ gwatuĩka nĩ gũkanjwo nĩ rĩnari maũndũ macio meyumagĩria. Well, kwĩ itũmi nyingĩ mũno ingĩtũma igoti rĩthiĩ rĩkanje taito deed ĩyo. Yes. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno ngwĩciria gĩkĩ andũ rĩngĩ nĩ moĩ kana mena crew nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akũgũra mũgũnda ũrĩa wĩtagwo wa thirikari. Kũndũ thirikari ĩthiĩte ĩgatenga kiga gũkũ nĩguo facility cia thirikari, rĩngĩ nĩ thukuru, rĩngĩ nĩ thibitarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hau, kana tuge general is a public land. Tondũ kwĩ mĩgũnda ĩtatũ, kwĩ mũgũnda wĩtagwo public land, atĩ ũcio wĩigĩtwo hau ũgakwo university, ũgakwo institution kana kĩndũ gĩa thirikari. Na nĩguo kinya wĩiguaga rĩngĩ ũrerwo atĩ kinya kĩharo kĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo handũ fulani, thoko kana other government related facilities.
na public land ndũngĩenderio nĩ mũndũ no nĩ kwanagia na kuu thutha biũ andũ mathiĩte manakorwo kuo o thirikari-inĩ magagĩthiĩ magakĩnyita mĩgũnda ĩrĩkũ magacenjia na makenderia andũ na makagũra no gwathio history nĩ nguga ũhoro wa green card wa mĩcaria kũrĩa ndũngĩmĩona tondũ hena gatithio gekĩrio tondũ kwamenyekire heno ũndũ wathire na mbere rĩu mũgũnda ũcio mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ aige mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari nĩ wagwo nĩ wakwo our institute primary itu yagwo nĩ wakwo kana secondary kana kĩndũ kĩngĩ mũgũnda ũcio thirikari nĩ gũthiĩ yuga title deed ĩno is not right void yaheanĩtwo tondũ na igoti nĩ rĩgĩte kũruta judgment ikiuga gũtiramata kana wĩna title ĩyo no ũrĩa wamenyitire kana kũrĩa yaumire it matters process ile wakinyĩrĩirwo nĩyo wanĩgwo andũ makiuga ndĩna title no makerwa ihe gũkũra title is not enough reason wamenyitirie atĩa na rĩu niho due diligence ingĩragĩra ũndũ ũngĩ naguo nĩ hĩndĩ kwĩna dispute togo ngugĩte mũndũ akendia mũgũnda wĩ wa family na rĩu niho hoka rĩu ĩtagwo private nĩ private mũgũnda wakwa no harĩa rĩu tũikaraga na mũtumia na ciana atĩ rũciũ kĩroko ndakarĩanga ndĩgeke igũrũ athiĩ igoti-inĩ ndingĩhota hau kwĩkũra ona tandĩkĩtwo harĩa namenya igoti no makarũmĩrĩre process rũrĩa atĩrĩrĩ kũu rendirie nĩkuo wanaigua kinya ciana cirendirie mũgũnda wa ciari mũciari nĩ ikio nja atĩ kwĩna eviction ya hianĩka ya andũ makarigwo karĩa eni oragire tukagira irumi eni tondu andu aya mathire marakunga mareka ate merendia mũgũnda ũrĩa no mũgũnda wa family actually kĩndũ gĩothe gĩtagwo gĩa family nĩ gĩa family na gĩtũraga gĩa family atĩ kũnyuĩ thĩ mwa family mwetĩkanĩra mũrĩ othe na maandĩko na igoti-inĩ nĩ mwetĩkĩra mwasaina affidavit mũiga nĩ mwetĩkĩra gwĩka atĩa kwendia gũtirĩ ũranyu ngiuma na njĩra aigĩ tũtiarĩkanĩire kana no kana rĩngĩ mũndũ arũraya andũ nĩ mendia mũgũnda gũkũ amege na njĩra akoraga kwao akora kwĩna gĩtine na mũno nĩguo orege gũkaĩ gwathire take gwitũ gwathire akerwo kwanyu rĩu augaga mbu rĩu mũgũnda angĩthiĩ igoti-inĩ igeni ndiũĩ igoti no nĩrĩo gũriga mũgũnda ũyũ yes nĩ wagũrire na andũ arĩa marutĩrwo wĩra ũcio na watho ndũrĩ kĩndũ gĩtagwo ndũrĩ space ya ignorance ndũngiuga atĩ ndũĩ tondũ ũkĩgũra no wagwo nĩ gũthiĩ kwĩ waki na nyendete andũ mũno arĩa mathiaga kwamba kwa wakiri makanjĩra mangĩndamba kũria wakiri ciũria kandĩra kũgũra kwa wakiri kana we wakiri waku anĩe na wakiri wakwa I really like it onokorwo nĩ lengthy process tienya ihenya nĩ nyonaga mũndũ ũcio nĩ emenyereire wega mũno na rĩu mũgũnda ũcio wa private nĩ ũkoragwo nĩ na maũndũ maingĩ wothe ũkora kwĩna maũndũ matigĩtwo maandĩko wĩru nĩ yandĩkĩtwo ndiarespectirwo igoti rĩrĩa rigetĩrĩ ĩno taito ĩno ti njega na nĩ cira gĩciragwo mũno tondũ nĩ cira mũrikĩru tondũ ra info family na nĩ cira mũru tondũ andũ nĩ magĩthĩrĩirio kũu thĩinĩ tondũ ũyũ arangutio akagutio na nĩ ngwenda kũhoya andũ aitũ mũno tondũ twendete mĩgũnda tũtikae gũkorwo na kĩũndũ kiu atĩ no andũ no marutane mĩoyo nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩno that's a precaution ingĩda kũmathaitha nĩ ĩrahapeni ndĩire na njugaga mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno ũngĩrora Kenya ĩno ũrũre ona ũngĩoya ndege ũrũre ũguo ona ndĩrĩ gwa Dubai nĩ megũka manjie gũtwendera indo Dubai koguo thĩ ng'ima twĩna mĩgũnda Kenya America Canada ĩkuo Australia kwĩna mĩgũnda ya kũrĩma US ũngĩenda gũthiĩ kwĩna mĩgũnda Kenya mĩgũnda ĩrĩa gũkũ nĩ mĩnene mũno na andũ mangĩenda tũgathiaga nao site makeyonera ũhoro wa mĩkĩ ũndũ ũngĩ naguo hena kĩndũ gĩtagwo community land nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩngĩ ta rĩu ndũrĩrĩa cirĩithagia ũgakora ta rĩu kũu kwĩna mathĩna maingĩ mũno manakorwo kuo ũgakĩmũndũ akiumĩte haha ĩgathiĩ ona kũu andũ nginya kinya mũico ũgathiĩ ũgakora atĩ mũndũ harĩ andũ mohĩga ndanacemania nao maũndũ mamwe ndĩramaiga out of experience haha ti ibuku atĩ ndathamĩte gakosi getagwo ka real estate management aca ĩno real experience ngathi ngacemania na mũndũ ũranyenderia community land yes na akandĩandĩa na nĩgetha tondũ tikũra ngũgũra akamba gũthiũrũrũka ndũmĩra merĩ ndũmĩra matatũ tũcemanie tũnyue gacai gakĩ ndara turĩre yothe ndacoka ground gakora mũndũ ũcio nĩ gwĩkega
niĩ ndĩ mũndũ wa gatano arenda gwĩka atĩa arenda gũkoni nĩ kũngoni na kana ũkagũra ũkaigua mũndũ imĩra hau mũthuri mũkũrũ mũno akwĩra gũkũ tũtiendaga mĩgũnda na nĩthuo tũrangĩrĩte gũkũ kana andũ makandĩkire makaiga ũrĩa wakwendeirie akoragwo e mũgũrũki akorwo na bipolar ũkarĩra ũru kũu ũkona thĩna kana ũgathiĩ kũu ũgakora kinya andũ nĩmekĩrire he mũgũnda warĩ wa guka nagũrĩte tene mũno Naroko tene hĩndĩ athire kũu kũrora akorire thigengega nĩ arutirwo ng'ombe nĩ ciarekereirio na akĩrwo mũthee okorwo nĩwe yendete honokia muoyo waku coka kwanyu mũgoiri theca nja yes nĩ tondũ matiamenyaga mũgũnda ũyũ nĩ wa community rĩu thĩinĩ wa community ũngĩgũra mũgũnda wa community onaguo no ũrĩrehe thĩna na igoti nĩ gũkorwo ĩthiĩ gũtuĩke atĩ kũndũ kũu kwarĩ preserved rĩu kwarĩ kũrĩa kwĩragwo ta rĩu rwagũra mũkũrũ wa Nyagathanga ũgĩkĩenderia mũkũrũ wa Nyagathanga thĩinĩ tondũ nĩ ta ciraini ya Gĩkũyũ kana wenderio mũgũnda fulani wa andũ fulani na andũ marathiĩ magagate makagũra atĩ kana wakora rĩngĩ kĩmũgũnda kĩonekana haha ũguo ndanaigua ona cigũgwo kesi nyingĩ mũno cionekanĩte gũkũ bũrũri-inĩ atĩ gataitũ cia twa ciringi 20,000 atĩ nĩkuonekanaga mũndũ na haha Kasarani Kasarani mũgũnda wa 20,000 ngĩrutako na andũ nĩmathiaga makaruta mbia icio na nĩkĩo tũrenda kũmathomithia na mahũmũke nĩguo tũmarute ũkombo-inĩ kana mathĩna-inĩ marĩa maramahũra haya tũrĩ hau he andũ maratwĩrorera mathire thutha ici kũihũrĩte kambuni nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda naguo gakora andũ arĩa nĩ marahĩngĩka matiũĩ mathiĩ kũ na kũmwe mathire makĩgũra mũgũnda na mũndũ eka search akĩona nĩma maybe ĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kambuni ĩyo na akĩgũra no nginyagia ũmũthĩ ũyũ matũraga matanganaga nĩ ũndũ wa title nĩ wakora kwa andũ matuĩkĩte very frustrated ũkarigwo nĩkĩ na kĩ gĩcũngagĩrĩria title gũikara mũno na niĩ ndĩtambaya ingĩka atĩa nyone kĩhoto gĩakwa gĩa title title gũikara mũno yumanagia na mwendia wa mũgũnda ũcio kambuni ĩyo angĩkorwo kambuni ĩyo ndĩarĩkanĩtie na mwene mũgũnda angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ wagĩire cira angĩkorwo thirikari nĩ yathire mũndũ hena nyamũ ĩtagwo caveat kana caution ĩkĩragwo thĩinĩ wa mĩgũnda mũndũ akiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ kwendio na kadhalika rĩu ũgakora title ĩyo nĩ gũikara kinya cira ũcio ũtuĩke determined na rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwene mũgũnda ũyũ ti honest mũgũri ti mwene ũrĩa mũgũri tondũ rĩngĩ hena maũndũ athire agĩka mangarie mamwe na mwendeire mũgũnda na nĩkĩo ũkora rĩngĩ wakora all of a sudden ũkaigua kambuni yanyitwo nĩ gĩthĩna ũgakorwo mũndũ arĩhire gacunjĩ kanini akĩendia mũgũnda agĩpocket mbia akĩrigana na andũ arĩa monjorithĩtie gũkũ which is something kinya ona thirikari ona mũndũ wothe ona kanitha nĩ tũreganaga ũhoro ũcio biũ kana nĩ tũribukaga mũno mũndũ ũngĩka ũndũ wa mũthemba ta ũcio akĩmenyaga biũ ngwendaga kuoya mbeca ng'ania njikie mondo thonge njoke hingũra kaũndũ kangĩ na kangĩ na andũ matikũmenya na kadhalika rĩu andũ aya mangĩteithĩka atĩ nĩ ingiuga kĩndũ kĩmwe andũ manyitane andũ manyitana ona mangiuga kinya kwareca moke mauge tũraiguire na kĩ gũtikwaga nĩ mekũthikĩrĩrio andũ acio mangiuma hau mathiĩ igoti nĩ kũrĩ magoti ma mĩgũnda everywhere na macira makĩrio kũu nĩ wega cira ũcio ikaraga igoti-inĩ ũciragwo na andũ makona kĩhoto kĩao mathitange maige nĩkĩo ndĩriga maratathi marĩa wagũrĩre wa mũgũnda angĩkorwo nĩ karatathi wagũrĩte na rĩthiti ya nyama mama no rĩgĩa na thĩna tondũ rĩu watwara hana tũrĩgwo nĩ mũgũnda wagũrire nĩ nyama kana nĩ ngo wagũraga kana nĩ thumu kana nĩ mahiga wagũraga ona kwa mahiga nĩ kũrĩ rĩthiti yandĩkĩtwo kambuni ya mahiga ĩtagwo atĩa na ũgakĩenderio kinya kagoto wako ona cuma harĩa tũgũraga nĩ tũmenya tũgũra handũ ĩrĩkũ rĩu na agreement ĩrĩa nĩ very important ona certificate ĩrĩa wanengereirwo ikarona tutia kũme destroy korwo makĩrakaraga magacina makĩganga atĩa tiga gũthiratani kinya atĩ gũtegerania na kĩ igoti-inĩ justice ya gĩgoneka kĩ igoti-inĩ na nĩ kũrĩ cibũ oiturora nyu mũngĩthi mũkore mũmũrĩ ũrĩa gwathire
nä kå rä CC kana kå rä wetagwo commissioner må gä thimu må korera må tarä rie nä egå gå thikä rä ria tondå koragwo party ya Radboard na nä kå rä kinya kå rä obici ya mä gå nda no må thimu morie kä uria tu gå tukwa må ndå kå må thikä rä ria hau na må tare å rä a må ngä hota gwä ka andå gå rwo kä na cikaro citanagwo nä andå acio mä gå nda na andå magathikä rä rio thikå ici kwä na county government na kwä na obici ya kå ĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa mĩgũnda ona tondũ is actually decentralized nĩ mathukuru morie kũrathiĩ atĩa tũngĩteithĩka atĩa na makĩria mũno wakiri na nĩwe raithi mũno tondũ wakiri wa mũnengere wĩra ũcio nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra legally ahote kũmenya ũndũ ũcio gũthiĩ atĩa na mũkũ appointiwa andũ a gakundi marũmĩrĩre ũndũ ũrĩkũ ũcio tondu nĩ ũru mũno gũkĩia andũ na ithenya ya andũ tondu that is maybe the only hope kana mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo wa gũgakorwo na handũ hao harĩa magagĩtũra kana mũndũ agĩtigĩra ciana ciake kinya igai na rĩu nĩreka atĩ nĩrĩa agĩthiĩ koguo that's what people can be able to do no ũrĩa ũtaingĩrĩte marũmĩrĩre makinya macio mothe ndamatarĩria matikane gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩcira kana niĩ ona nĩ avoidaga nĩ njĩra customer kanjĩra wĩna mũgũnda handũ fulani ngamwĩra hau ndingĩmwenderia tondũ niĩ nĩ njũĩ mĩgũnda kana handũ hau ti hega na tũgaikara makanjũragia wamenyete atĩa tondũ nĩ njĩkaga a lot of investigations on as a person ngathuthuria kinya ũcio ũranyenderia ũcio no nĩ athingĩte kana kũrĩ andũ ahiũrangĩti kana akĩmenithia gĩcande na gũkũ nja ũhoro ũcio kana mũgũnda ũcio warĩ wao nakĩ na nĩkĩo tũragia cibũ kwĩna andũ a nyumba 10 kwĩna andũ a bamĩrĩ ĩyo kwĩna andũ akĩ ona nĩ tũmete ũguo nguga weta mũcemanio no amoria ciũria ũndũ ũcio no wagĩa na ũtheri na nĩ wathera ngoro no ti mũkaimaga hau gathiĩ na hutha ũkeragwo atĩ nĩ gũkuonia gacĩra karaithi mũno tigana nayo ndĩrakwĩra ũgathiĩ ũthitango na andũ nĩ magoka marũgamia ũhoro wa mũgũnda ũrĩkũ rĩu kora tũikara mĩaka 2 mĩaka 3 mĩaka 4 ona nĩ mwakire ona ciana ciathire kinya thukuru kĩa secondary ũikarĩga certificate na nĩ tũrahoya mũno thirikari nĩ kũrikana hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ararĩ gĩtĩ-inĩ marĩa atũgereirie mũno nĩ twahoyaga kinya arĩa matahotire kũmũkinyĩra na akĩgeria mũno mĩgũnda ĩno ĩtagwo ya community andũ magũranĩire anga na gũgwĩtagwo akĩhiũ aboi nako kĩnyita kũhe andũ taitũ othe ici no tũhoe andũ kũrĩ guothe kwarĩ na scheme icio andũ magũranĩire o county ĩtĩkĩre tu kũrutĩra andũ taitũ ciao kũmatindĩkĩra grupu fulani yagũrire no nginya taitũ kũgĩe na ka initiative andũ mangĩhota gũteithia na mawakiri nao merutĩre tondũ ingĩũkora rĩu mũthee ndehota kũrĩha wakiri kũingĩra bari ya ngiri igana ngiri cigana rĩngĩ bari ya mũgũnda ũcio nĩ mirioni nyingĩ ũkĩigua rate card yaku ĩ igũrũ mũno na kaũndũ kangĩ itanagwetania ndagweta rate ndaririkana kwĩ mũgũnda rĩhagĩrwo rate koguo ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda ũrĩa atĩrĩrĩ ĩkũ rate ciaku cia rate no thiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda ũrĩa kana ĩrĩa rĩhagĩra rate tondũ kwĩ mĩgũnda ta rĩu kũndũ guothe rĩu kũrakorwo thikũ ici nĩ gũthiĩ ũkora rĩu nĩ kwanja kũrĩhio rate cia thirikari na ũrĩhio mwaka o mwaka rĩu kwĩ andũ matarĩhaga na wa kũrĩha mũgũnda ũcio nĩ ũrĩhwo nĩ thirikari thirikari ũkaya kwaya mũgũnda wa ng'ania no endirie kana ũkagũra mũgũnda then later wĩragwo kwĩna land rates iria ũbatiĩ kũrĩhaga o mwaka na marora wakũringwo penalty magakwĩra tũrũkuoya mũgũnda tondũ hota kũrĩha kana mũndũ ũngĩ okaga akĩgũra ũgaikio nja na kĩci icio ciĩkwo koguo andũ nĩ marĩhe rate nĩ rate na rent na maũndũ ũrĩa atĩ nĩ kũrĩ charges koragwo na mũgũnda na kũrĩ andũ mohete kinya rũni na mĩgũnda na nĩkĩo thiaga kwa mĩgũnda wĩka atĩa kũrora history tondũ hothe ũkora mũgũnda ũcio nĩ charged ndagũrire prado yakwa nake na mũgũnda ũrĩa na rĩu no enderia mũndũ na kĩaya kĩu no enderia mũndũ nake agũra na kope ya taitũ na ndareka kinya search agĩthiĩ kũrĩa atĩ gũthiĩ kũgarũra akore ona nĩ ngari na nĩ gũtaho ĩrataho na mũgũnda rĩu kwenya mũtahi nĩwe mwene mũgũnda ti waku rĩu koguo nĩ kũrabana nĩkĩo tumanaga ona ũkai obici ũkaũnjũria ciũria I have people arĩa moragia ciũria nyingĩ ũgakũnjũria ciũria agathiĩ kũrĩ ũcio ũkamũria ciũria ngakũhĩgia gakwĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na tũmoka atĩ no mũhaka tũkĩgũre tũkĩrĩ o wĩra no that ndagũsave mathĩna maingĩ mũno ma mũtũrĩre he mũndũ ũroria kĩũria nĩ ũkũgwetete ũhoro wa thikũ ici ti ta tene ũrĩa mũtumia akoraga mũthuri nĩ endirie mũgũnda ũcio nĩ mũthiru nĩ mũthiru process ĩyo ya thaa ici ya kwendia mũgũnda ĩhana atĩa angĩkorwo nĩ kwenda kwendia mũgũnda no mũhaka mwĩtĩkanie na mũtumia na kinya mũkĩendia
document yake ciĩ hau, kĩbandĩ gĩake, pin yake, tũbica twake, na kwĩna document acainĩte akerĩnjĩtĩkĩre ndetĩkĩria wendio na ngĩthiĩ mĩena ndĩrendirie hwaĩ ũmũtherũke igoti-inĩ ona ũcio ũgũrire nĩ ona thĩna nĩ kwagĩa thĩna rĩu waingĩra rĩu koguo nĩ wega mũgũnda wa family andũ othe ma participate na gwĩkwo na andũ mena 18 ona kwĩna ciana below 18 ona mena kĩhotho kĩa mũgũnda ũrĩkũ ũcio na korwo ndũmĩiga atĩ no nyandĩkithie mwana wakwa mũgũnda ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũngĩandĩkithia wathugĩte kuma mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ no gũkĩra andũ makoragwo na indo citagwo trust ici rĩu nĩ ndikĩru kĩwatho mawakiri no magĩtarĩria mwena ũcio ngakiuga atĩ ndatiga trust na indo ici ndaitigwo na katharika na wiru ikorwo ikwarĩire kaũndũ ũguo atĩ indo ici ndatiga mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩ harĩa katharika ũkorwo nĩ mwana wona katharika igĩkĩhinga maitho mbere na rĩu nĩ thiĩ ĩkarũmĩrĩrwo ũguo na trust ikahota trust nĩ andũ makĩhokeirwo gũkĩmanage indo icio itikanae gũkĩũrĩra rĩu nĩguo gũthiaga na hena kaũndũ kangĩ andũ arĩa mathire makĩgũra mĩgũnda makĩhitha atumia ao na twĩna gathĩna kau kanene mũno atĩ mũtumia ndagakũnyũnũkia kwa huko tene rĩu nĩ ũkoraga thaa ici kwĩna mũndũ ũrakama kamũgũnda kana kaburoti kene akuire mũtumia ndamenyire na ciana mũtumia nĩ kũigua atĩ kwĩna buroti Gĩthũrai harĩa cukari na gaburoti inyuĩ nĩ nyuma mũrĩire thĩna ma cirĩtigĩte kinya thukuru itarũkĩirwo na gĩtonga gĩkĩ mataũ nĩkĩo kĩoire gĩteithagia na buroti kĩrotaga magiri gĩtingĩmwĩra kana kĩra mũtumia atĩ ithe wa ũrĩa wa Kamau mũrata wakwa ithe wa Kamau arĩ na kanyama na athuĩte marĩ na thiri icio mũno no tũramera atĩ I really learned from one of my grandfather nĩ atuĩtire na agĩtwĩra tũrĩ kũraihu na akiuga indo ciake kũrĩa cirĩ na akiuga ũgũthiĩ and I really like that mũthuri ũcio arĩ mũkũrũ akũrera mĩaka ita kĩndũ no nĩ ahotire gũtarĩria ciana ciake na hau nĩ ngwenda warĩria athuri arĩa maraigua ruga ĩno mũno ũkona he mũtumia rĩrĩa gũtũ maũndũ tuothe nĩ ũbatara ũkagũra twĩrĩ ũkeigĩra ũtekwaria rĩu mũthuri reke ndĩmwĩre gũkĩrĩ na mathĩna mekuo na nĩ tũrĩũka twakĩria ũhoro wa mathĩna maya mũthenya ũmwe nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno ũhoro wa mathĩna macio ta Sunday nĩ ngenaga mũno mũkĩhutia macio no rĩu athuri harĩa tumĩte kwana kora mathĩna macio maingĩ moru makahianĩka tũkwenda twĩre athuri atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna indo thikwa wakĩrĩ andĩkithia indo cia gũkuua na maũndũ maku mothe na wĩra wakiri atĩrĩrĩ ona wĩra mũtumia ningĩ kahinga ritho ũgathikwo wakĩrĩ wakĩring'ania kana ũgatiga mũthuri kana mũndũ wĩhokete piũ ũkamwĩra nĩ ingĩthi na njĩra gũkũ ũtacokaga ũgathi kwĩng'ania rĩu harĩa magagĩtwo mũthuri nĩ agĩthonga magagĩtwo magĩikara thĩ hau thĩ magagĩtarĩrio ithe wa ũrĩa atigĩte indo ciake na katharika na rĩu hau na maũndũ makĩrĩka rĩu wiru nĩ ĩteithagia wiru nĩ very important na kwanja gĩkũyũ gitũ matũhĩtagia tũtigaga wiru tũratiga ciana citũ cikĩũragana cikĩninana ũgatiga na rĩu hĩndĩ makĩninana ũgakora matugire kinya customer kwa rĩu andũ a njohi kũrĩa rĩu ndĩmathondeka agĩtuĩkire addict tondũ rĩu ageririe gũkũp nĩ arũgire kĩongo Mathare athire kũ nĩ anyuire njohi nĩ anyuire bangi tondũ nĩ arĩmĩrwo nĩ gũkũpũ na maũndũ ma mũtũrĩre tondũ rĩu kũu nĩ gwatharũka nĩ mamenanire ũgakora indo ici mũthuri acaria na mĩaka mĩingĩ mũno na nĩguo tũrĩaga gĩtheri tũtirakinya nyama thikũ ici gatheri nĩguo tũcĩbu mbeca iria atĩ nĩ ũndũ wa ciana no wahinga ritho ũguo ũgĩkora igũrũ wacũthĩrĩria kũrathi ũkona gũkũ nĩ ũkĩigua ta ũngĩcoka ũrage Mwathani ingĩcoka atĩa kũrĩa nĩguo ndĩmateithũrane rĩu nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mathĩna macio thikũ wakiri andĩkĩrwo wĩru yaku na kĩ you know kana mwana kana ona mwana ũrĩa wĩhokete kana mũndũ ũrĩa wĩhokete mũno kana ikara na ona mũtumia ũcio waku ikara nake thĩ ĩyo ti thũ yaku muonie ona kwa andũ marakĩndũkania kwa huko gũtakĩrĩ mũndũ ũgũtũra gũkũ no gagũkora mwana ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ wega kũgitĩra na thũngũ nĩ magitagĩra mũno maũndũ macio nĩ maroraga ũhoro wa wiru mũno na succession ya indo cia family nĩ ũndũ wa kũgitĩra mathĩna maya koguo mũndũ wothe nĩ athi kũrĩa wiru nĩ athuri na mũgerie na mbeũ itũ our generation tũrandĩka wiru tene
which is a good because thing. of that understanding. Yes. Nĩ ũndũ wa tũtikanatigĩre family citũ mathĩna. Na twaugire of course tene twarĩ na notion ya kwandĩka will nĩ gũkua ũrakua. Ngwĩciria kau nĩ gathĩte gacenjetie. Rĩu natũkũrĩa gatho tũkiuga gũkorwo mboga tũgagĩkua. Twakĩriganĩrwo ũguo. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtagathiĩ na gũtirĩ mũndũ wĩithaa kana kĩ. No nĩ wega gwĩbanga. Yes. Ona ũngĩrora maandĩko na ndikwenda gũkĩhunjia nĩtũgĩkĩmenya wa kũhunjia. He ibuku rĩtagwo Ngaharĩa Genesis 49:40 yugaga atĩ he mũthuri wetire ciana ciake ciothe. Akĩanjia kũmegaĩra arĩ Joseph. Agĩthiĩ amagaĩirio ũguo. Akĩanjia na Rubeni agĩthiĩ athiĩte ũguo we mĩtugo yaku nguonete gũtiga ũguo kwĩgaya. Mũthuri kwanja ũtũranagia na Ngai nĩ ahotaga kwĩgaya. No ti gũthiĩ ũthiĩte ũgatiga mathĩna watigire marũni makomeire mĩgũnda. Andũ magagĩtahwo magatigwo matarĩ kĩndũ. Involve your family and your spouse. Yes. Na that is the way gwĩka rĩu maũndũ thĩria tũrĩ thaa ici. Thank you. Ndereti nĩ ngwĩciria nĩ nene mũno na ndona mathaa maitũ mathire. Twĩna ndagĩka o igĩrĩ tu iria ngwenda ũhũthĩre ũkiuga kiugo gĩaku kĩa mũico. Kũrĩ andũ mangĩenda kũigua mangĩenda ũteithio mũnene makĩria itanahota gũkorwo ngĩmorĩria ciũria ũmere mangĩkũnyita atĩa na wonekaga kũ. Great. Yes. Otaragugĩte tagwo Mwangi Oriona Mwangi kana Mwangi wa Irũngũ nĩ Irũngũ nĩ aranyona nĩ ngũmerĩte na mũtumia wĩtagwo Waigũ my mom magaithĩke nĩ makũnjiguĩte rĩu ngoragwo haha Rũirũ Rũirũ haha ũkĩingĩra hau hakwĩra Ona Police Station nĩ ngoragwo na ofici ĩtagwo Oregon Properties hau nĩho ngoragwo na ndĩna mĩgũnda kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa matũra magũrũ ma Kenya na mĩgũnda mĩega itarĩ na mathĩna ona kĩ na gũtirĩ maithori gwitũ kũu njĩra gwitũ gũtirĩ kambuni gũtirĩ maithori na rĩu mũndũ ngenda kũnyita namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0726 57 26 47 0726 57 26 47 ũngĩũria mathĩna ma wĩra kuma thaa igĩrĩ nginya 11 nĩ ũkũnyita na nĩtũgũikara ũteretange hote gũgũtarĩria na gũgũteithia tondũ ndamwĩra ndikwenda kũmũhonokia tu o kuma mathĩna-inĩ ma mĩgũnda nginya kũmũhonokia mathĩna ma meciria tondũ maingĩhĩte ta imagine out of 4 people mũndũ ũmwe nĩ mũthũkanu nĩguo kũrĩ nĩguo thuthuria rauga ona tau ndĩna gathuti ingĩkorwo ndũgĩte kĩongo biũ andũ marwarĩre mena gathuti ũguo no haha no ndathiĩ ngĩaragĩria ndikomaga ndirĩaga tũtawa no mũhuko kĩnini gwathũkire andũ ti akenu kũrerĩkana atĩ andũ nĩ arakaru people are so sad na sadness nĩ depression rĩu ngwĩciria ĩyo nĩyo ndereti ningĩ tũgũbatara mũno nĩtũrĩũka tũmahone rũrĩrĩ rũhone nĩguo thank you so much nĩguo gwĩtĩkĩra gũka na kũganĩra ũgĩ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gethĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko maku amen. Thank you so much mwĩrori wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega mũno twarauga maũndũ matiganĩte na tugaga mũgĩ nĩ mũtare na rĩu we ũkĩrĩ mũgĩ tondũ Mr. Mwangi nĩ agĩtũtara nĩ njĩtagwo Wahũa Karithi ngakwendithĩria ũtukũ mwega iroto njega biacara yaku ĩthereme kĩrĩa wahutia gĩgatherema na biacara yaku. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. no ũbare ndege ĩno wonete tarĩ na kĩene no thutha wayo kũgerera moko-inĩ ma engineers arĩa mathomete na mohĩgĩrĩire ciĩgiĩ ũthondeki na ũmbuki wacio no ĩrĩmbũkane gũkinyie harĩa ũrathiĩ. This particular aircraft you see here is a Cessna 208 which we call a Caravan. It is a 14-seater, so it is in for a major check. So this particular airframe will be stripped off